turacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo na ni undu wa kwi wa bata ngwiraga o muthenya ukoragwo giukire ukiheo mihumu ya muoyo nigetha ukorwo gikondu mweru na ni muthenya mweru tugacokia ngatho muno ni undu wa kunyitanira nawe njete kwa Gicua Kariuki ikerekaniria Kurung'a Igiri muma na ndungu wa mburu mwakorwo mugituikania thiini wa Shararuku na thiini wa kuguria magatheti na ngakihoka ati ni wamenya uteti uri urathie na mbere na kwiyamba guku bururi-ini na tugakiuga muthenya ni mweri 17 kumira turugire ni mahatha nigetha bururi uyu witu wa Kenya ucoke ukirugama nigetha biacara nacio icoke haria ciagirire ni amu kuri andu mataramenya guku hana atia kuri andu mataragura stock no tukera andu ni wega guthie na mbere na biacara tondu bururi uyu tutiguthama guku ni kuo gwitu na kiria kinene mutongoria wa bururi athia na mbere na kuga geithia mundu uria mukuhaniririe kana ni wa kabira iriku kama ni wa kabira iriku ni amu turi andu amwe na uhunjie thayo na riu ni ikerekaria Kurung'a Igiri na nitugukorwo tugiukana mutonyi ithari uringi nigetha tukorwo tugithie na mbere na guthoma maundu megie unduire witu no nyende gutambura andu eri kana atatu aria me thiini marathie na mbere na kunyitanira na ithui wa Monica wa Kariobangi South agakiuga present Amos wa Cocos Place Kiserian Cocos Place to Collect Joseph Muturi Mwangi 237 Thika of Fafa Estate in Joseph Muturi Mwangi Kamago Mark Garatui hamwe muno Blessed Jeff Munajugo no Soweto tuned Wachira kihoreri good morning Gilgil Locked ni gatho riria ni Kagishu Kayore Blaski Flats tuko ndani kabisa Jane Wanjiru Kanagi Joska tuko tuned sana ni gatho muhiki wa muruka good morning Kameme family na nitumwendete muno Ngai arorathima Kameme ni muthigi wa ruriri amina Simon Iburu na Ivasha me tuned na Mike Munio na Ivasha oringi me tuned na mundu ragitwa mathandungu good morning John Waweru Wajiru Kimende town tui hamwe James Goge niko ndani sana kama kawaida kuma Kiambu na Penina Muthoni good morning Ndugamano Karirwa Nyeri tuko macho Penina Muthoni Rikiratha An Kimondo Kahawa West na Pet Kim wa Jafine agakiuga ndani dana David Irogo kama kawaida Pretoria South Africa good morning ni gatho Uhuru nake akigetagwo Wilfred Willis Kiambu Charles Kafafu Karatina ugiaga kiuga memwe na wa California ni gatho muno ng'ang'a wa Wanjiru na Mary Paul Megithunguri ni gatho ni andu aria amwe marathie na mbere na kunyitanira na ithuĩ tugacokia ngatho wi wa bata muno na Kurung'a Igiri tuthiga na mbere na kwihe mwihoko ngwiraga ni wega kwambiriria undu na moko maku ndakwirire itonga iria cie nyene muno thiini wa bururi na thiini wa thĩ yothe ti kwandikwo mandikitwo ni kuoya moire kamweke makiambiriria wira either magithi makiruga mandathi ni twakiri haha na mundu wa Mwangi wa Equity munene na agitwira onake ambiririe kundu kunene muno andu ta Chris Kirubi andu menaita maratanjeka kana andu mena maritwa manene ni kwambiriria mambiririe wira wa moko mao na ngwiraga ndukareire wi wa bata muthi thiini wa Kurung'a Igiri twina muire tukaire tugetagwo Shiros wa Shiros pub Shiro wa Shiros pub ni mundu aumire kundu kunene muno agikauma gukorwo akoragwo ecambiki wa Kameme FM ni gukorwo gitwira na ni akoretwo akithie makundu kuingi muno gutigirira ati ni ambiriria biacara ciake agathie uguo agacamania na andu agathie uguo agacamania na andu makamuhe ngombo no ni undu wa wira wa moko make agakinya handu nginya akaiga aciana gwake aciteithagie ni undu wa maundu maria anagerera na nikio twi haha nake no mbere ndayareke twambe tugeithanie na Ciru na nigetha twire kwao kuhana atia Ciru yes no uria wi mwega ni makwira oguo kihitukana hau barabara-ini ni wathani wa Ngeci ni ngatho muno ni undu wa guka thank you na ni undu wa gukorwo ugitika nigetha uke umiririe mwiroreri kuri andu makoragwo moritwo ni ngoro muno makemena makona ona kaba gukua mbeu njithi ona andu amwe matukanite andu agima no mbere ndaya tutanambiririe ri ndukiambia urore kamera namba 5 umageithie umere witagwo atia umite ku na niki wikaga thank you muno wa Ngeci ndiracokia ngatho ni undu wa kuheo kamweke gaka thiini wa Kameme TV marito makwa official jitagwo Phasity Wanjiru wa Wachira na rito ria njuyo muno ni Ciru wa Shiros pub tondu ndurite ndi Kameme kuma ria yambiriirio ndari cambiki namba 1
mwiroreri wakwa nĩ njũĩ mwana nyona kũndũ kũingĩ na ngĩtũma ngeithi na kũnjigua no mũthĩ nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ Kameme live nĩ ndĩrakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũrĩ woka Kameme TV? Ndiĩ ndoka Kameme TV. Kameme radio mwambanĩrĩirie gekana? Kameme radio twambĩrĩirie goko ũguo na gũtiarĩ na Kameme ĩngĩ yatangathaga, koguo nĩ kaũndũ gatũkenirie mũno na rĩu tũgagĩkena tondũ nĩ gĩkũrĩte na ĩgatuĩka nginya ĩkagĩa na TV nĩ ũndũ wa kũgathĩra Ngai. Tugacokeria Ngai ngatho, wĩra waku na kĩyo gĩaku nĩkĩo gĩkũrehete haha nĩgetha umĩrĩrie mũndũ ũraigua wĩmenete. No twende kũmenya atĩrĩ tũtanakinya hau Ciru, Phasity Wanjiru no aciarĩirwo kũ, mũkana gaka igana na mami na baba wanyu metagwo atĩa? Phasity Wanjiru ndĩ mũirĩtu no ndĩ mũtumia, ndakena nĩ kũigua ndetwo kairĩtu no angeci ngacokwo nĩ thayũ. No gwitũ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ Mũrang'a, Mathioya, na ndereirwo kũu ndĩ kairĩtu kanini kuma primary school, ngathomera primary Kĩrĩa-inĩ primary, ngoima hau ngathi secondary Uthiru high school, ngathi ũguo. No niĩ ndũrĩte ndĩ shabiki wa Kameme, ũhoro wakwa warĩ twa rĩakwa kũmenyeka nĩ ũhoro wa gũkorwo ndĩ shabiki, na ndarĩ shabiki na mbemwe tondũ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie ũhoro ũcio nĩ harĩ na mũtumia wĩtagwo PM Squared ũrĩa itariganagĩrwo nĩwe tondũ twambĩrĩirie ũhoro mũtangathi wa PM Squared na akoragwo rĩu arĩ o Kameme. Nĩ ngenaga mũno tondũ nĩwe wandutire harĩa ndĩ rĩu nĩ ũndũ nĩwe watũmire nyambĩrĩrie ũhoro wa ngeithi. Ke njuge ngĩambĩrĩria kuonekaga tũkĩambĩrĩria ũhoro wa ngeithi kwarigaga kaĩ twatuĩka tondũ nĩ kwarigaga ngeithi tigithanagio nĩ Agĩkũyũ matũiguaga nĩ Mbaruya igĩithanagia, but later on tũkĩmenya nĩ njũĩ bata wa gũkorwo ũkĩgeithio Kameme ona wĩigua magĩtangathwo gũkũ no gũkũrute handũ haraihu mũno tondũ niĩ ndutĩtwo harĩa ndĩ rĩu ndĩ nĩ Kameme tondũ kuma rĩrĩa ndeĩtire rĩtwa rĩu actually ndarĩkia secondary school nĩ ndathire secondary school my parents magĩkua when I was in form 4. No mũciari wakwa baba witũ akuĩte mbere koguo nake my mother agĩkua ndĩ form 4 na kuma hau nĩ ũrakĩona rĩu maica ũrĩa mangĩkorwo maikarĩte o kũrĩa Mũrang'a. Tũikaraga o gwitũ Mũrang'a Kĩrĩa-inĩ kũu shopping center. My dad etagwo Wachira, my mom etagwo Margaret Kabũi, koguo na tũikaraga nduka-inĩ, koguo andũ a kũu Kĩrĩa-inĩ gwitũ ndamũgeithia nĩ njũĩ nĩ mũnjũĩ. Na kuma hau rĩu nĩho ndambĩrĩirie kuona moritũ tondũ nĩwona mũndũ watigwo mwana wa ndigwa na my mother ndarĩ mũrwaru koguo akuirie o ũguo na tene gũtiakuagwo wa ngeci, koguo rĩu tũtionaga ndionire ta kũrĩ na life mũno. Then I was the last born. Rĩu nĩwona mũciĩ gwitũ nĩ kwehera aciari koguo ndatigwo itarĩ mũndũ. Background itũ ndĩarĩ njũru no rĩu rĩrĩa my father akuire my mother ndahotire gũtwarithia wega tondũ ndarĩ ũndũ akoragwo akĩmenya. My father ena maũndũ maingĩ mũno, nĩ arĩ na nginya mbathi ciĩtagwo makena, but rĩrĩa akuire indo ciake ũrĩa kwĩragwo mũndũ akuaga na indo ciake ciathire igĩthiraga tondũ my mother nĩ aremirwo ndoĩ ũhoro wa ngari, wĩikaraga nduka-inĩ ndoĩ ngari injini ndoĩ nĩkĩ, koguo ũrĩerwo indo icio igĩthithirĩte. But I thank God tondũ rĩrĩa ndanotire atĩ rĩu ndĩ nyiki na nĩ imagine mũndũ erastborn ũrĩa akoragwo ategemeire mũciari wake mũno. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ Ciru, hĩndĩ ĩno aciari aku metwo rĩ ndio warĩ wa mĩaka igana na hihi nĩ atĩa gwathire na mbere, mwathire na mbere na gũikara mũciĩ, ciana icio ingĩ cianyu ciarĩ kũ kana nĩ atĩa gwathire na mbere? No igana nĩ ndarĩ lastborn, koguo ciana ici ingĩ citũ nĩ ciathomaga kũrĩa arĩa mathomaga kũrĩa angĩ makĩhikĩte o hĩndĩ ĩyo na my mother akuire ndĩ na 17 years, koguo kumania hau rĩ nĩ ndarigirwo gwĩka atĩa tondũ o mũndũ nĩ kwĩyethera arethera. Rĩu nĩwona nĩ kwaga mũndũ ũngĩ tũ support, koguo andũ aitũ nao no marethera tondũ nĩ manjia kũgĩa mwe family angĩ no marathoma, koguo nĩ ndambire kũrigwo ngũthiĩ kũ. Actually na ndahinga thukuru ndaikaria na kamũhuko gakwa ngarigwo rĩu ngũthiĩ kũ tondũ ndimenyerete ũhoro wa gũikara kwene, but nĩ ndagĩire na hinya, ndathire ngĩikara kwa one of my brothers, ndĩmũcokagiria ngatho, he's like my dad, nĩ accommodate ona akĩikaraga kanyũmba kanini somewhere in Umoja, but ndaikarire kuo for a short time tondũ ndendaga kuma ikinya rĩu thiĩ ikinya rĩngĩ. Ndatũraga nyendaga mũno kwĩrũgamia tondũ ndonaga my mother ũrĩa arĩ very hard working, but nĩ ndacitũragũrire ndoima ngĩciria reke nyume thiĩ njikare ndĩ nyika ndĩikarie kumania na hau after gũikara ta mĩaka ĩrĩ, but nĩ ndathire college wa Ngeci na nĩ ndathomire kĩndũ gĩtagwo library and science, kĩrĩa itekire for a long time, kĩrĩa itatindanĩire mũno ona gũtuĩka nĩ kĩandeithire tondũ ndamenyire about mabuku na ngĩthoma for 3 years ngĩandĩkwo wĩra Kenya Science Teachers College. Koguo ndaheagwo mũcara wa 3,000 na ndonaga irĩ nyingĩ na ndihotaga kũgaya. Ndaikaraga handũ banga-inĩ, nĩ ndirikanaga a very small house
ate nginya orire wakwa ndari naguo ni gutinia ndatinirie nigetha njiganire korire kau fix uguo tondu kanyumba ona gatiare nginya handu ungikinyithia kuguru thi no urire tu urire ugatinatinio nigetha ugatinio na mattress na by the way urire ucio nduranagua ngeci those many years nigetha ndiwonage uria ndathire ngitinia nigetha njikanire karu nyumba karia ndaikarire koguo ndambiriirie kuma hau na ngiaga kurora gwitu mucii ngiaga kurora aciari itu ngimenya riu ni maica makwa ni nie menye uria ngwika koguo ndi Kenya Science ri hena muiritu my niece ungi tweranie tume Kenya Science tutiruta nake no ngiuga ni nguma thie Germany ndaina ciringi ndasavite 50,000 ndahoya korwo ndasave 50,000 nicio ndathi nacio Germany ndathi gwika atia huka ngigura curious tugithie na Wambui etagwo Wambui twathie nake twari huka no ndaina imagine and I was 21 years he mutumia twereirwo tugithi gwake guikara gwake etagwo Janet akoragwo Germany even up to now agithie gitu host no tutire na mbeca ingi mbere na thutha tiga ngiri 50 twathire Germany na tukigeria gu survive na tukianjia kuiga indo na ikanyitwo ni kuri kanju tukanyitwo ni kanju indo citu igathie ndathire ku ndageririe guthie maita maingi muno na nikio njuga mundu kana kuwe ngoro niguo ndeka muco ndokire itari kindu thutha wa guthie itari kindu tondu indo ciakwa ciakuo ni kanju ngicoka ngigura ngari njuke nyendie guku nigetha ndigwo na mbeca ngari ira ndagurire ngigura ngari ngireherwo ngari ngikorogoco ona gitangiendio na ni ndahuthire na wira uria wothe ndarutite ndagurite ngari ngetha ndoka nayo tondu kuu kwari ngari ciari raithi na guku gutiari ngari njeru that time ati ungiagurire nduka ndungiahotire so ndoka nayo guku ni na ndoni ndiamenya ndiario tondu yari ngari ingi koguo wange cingitigwo itari onaki that time nirio gwokiri horo wa Kameme Kameme okari ngingira ucambiki ndikira ucambiki ndiri onaki mundu rari Germany mundu bia rurana na agacoka na ngicoka kanyumba karia gakwa tondu ni ndaga mbere na ndaga thutha ndacoka kanyumba karia gakwa ndoka guku cambiki-ini ri ni ndanjirie gutangathwo muno na ngetagwo studio na ngokaga kwaragia uguo na andu makimenya muno mamenya muno muthenya umwe ni ndanjirie kuiga tubeca ngithie haria nyamakima haria nyamakima hau uguo handu ha mutumia wetagwo Wangari ni uria urakwirwo ndikanu he muheshimiwa ungi wothaya urakwithirie mamu wao Wangari ri sister ya muheshimiwa ucio wetagwo Gicuki niwe wanjirie kunjira ke tuindo tutu Ciru thiururukia guku andu-ini guku uguo matuka-ini guku Nairobi uguo niguo mundu ambagiriria serious kana ni ndu tuindo ukanengirwo tumihuko tu bags tukuo twa kwenderia atumia aria me matuka-ini uguo ni wange cingicoka thi ngithie ngioya tuindo ngianjia kwendia kururia matuka-ini andu acio othe gutire mundu utanjui othe ni manjui ndathia hardware-ini ngathie tutuka-ini twa electronic shops ngathie ku ngaria mundu kana kwenda na ni ndaguragirwo kwanza mundu anduraga akanjiguira tha karibu u niki aroruri indo na ndiroruria riu ndihithite no hindi o gutiari uhoro munene wa kanju niguo ngiururi mwaka mugima koguo ngigia na some savings kidogo to ni ndamenyaga ni ndasavaga ni ndoi horo wa gusave niguo koguo ndambiria gusave tubeca turia tunini ndonire ngithie ni ndaigaga bengi ya Equity ndathi bengi na hindi o ndaigite anga ngiri 20 hindi o wahuku ugasave ngahuka tubeca turia tunini wona ukeima maundu mothe na ni ndirikanaga ni ndekaga fasting ngatua ni ku fast ndira fast no ni kwaga ndiraga ni gusave ndenda gusave mbeca cia gwika undu ungi niguo kuma hau ri ndathire bengi Equity ngithi ngimera ndenda ngiri 150 to ndendaga kuhingura a pub gwitu muci andu itothe ni andu mahingurite irabu mana kona irabu here and there even my dad uguo koguo ndathi ngiuga reke ngahingure karabu no ndie na mbeca ngithi Equity ngitwara bengi ngimera ndenda mbeca marora mbeca ndina cio ri bengi na iria savaga ni save ciringi 300 muthenya ri makarigwo ni atia ndiroiga koguo ngirwo thie ngukirwo ndungiheo de reception ni uguo ni nduraga ndirikanaga ngirira muno ngiga riu magana riu nguruta ku mbeca riu cia kwambiriria na niguo ndirenda na ninyonete nyumba ndire ona 10 ni ndathire ngiuma murango-ini uguo ngicemania na muthuri umwe ona ndiamenyaga nu akinjira niki mwiritu kai wekwa atia guku ngimra ni mbeca ngwendaga no ni ndaimwo akinjira tucoke guku thiini muthuri ucio ari mwangi wa Equity but I didn't know agithie agikora muthuri wetagwo Ngari wa Equity koguo ndiriga uhoro wa mundu uyo athie kira Ngari mwiritu niki akiga ye mwiritu akwendaga mbeca we wikaga atia kenja kunjure ngimania God Shabiki Kameme ki ati Shabiki niwe Ciru wa Shiros pub ngimera ni nie
na moyo mkima Ciru mbeca ngaria kamwe tungikimuhe atera ndakinyite kiria aigaga magana matatu aigaga magana matatu na mbeca kiria ciho ndangika atia reke ngwira wa ngeci ndahirwo ciringi 200 hau tiura mundu eragwo thiugoka kwanza riu ritwa ria PM nirio ndahuthirire tondu augire uyu wana tutunya tugwetha PM squared koguo ni ngikiheo mbeca koguo ngithi na ngihingura pub haria ngara githomo kiria turathoma haha kinene muno ni gusave ona tutuni save ona twituni tondu ngikiria ciothe ri ona ko ndiekire na kindu ndiri hindi ingihotire guthi kumera no ndiri kindu ndungiathire ni undu waku kuigaga tutunini nikio wageire na hinya ucio wa kumo approach kumakora na kumera ni urenda mbeca tondu ni wigaga true from there ni atiriri no na ndari mwiritu munini I was 22 years by then in fact 21 years mundu wa 21 years hindi yo ri ungiathire kuga ati no wiki undu ri mundu gutiere mundu wa miaka minini ungiekire maundu mekagwo ni andu aria akuru koguo gutire mundu ungiagire na confidence nawe ngithie na ngigiaka pub haria ngara nguruna na kithibitari hau go karaini kare ga supermambo ngiiga karafu hau wangeci na ngai wakwa giuka ni he undu mwenjitikitie kuma hau niho ndambiriirie na ni njui atiriri hau ndambiriirie ni undu wa ngai tondu ni ndurite njitigirite ngai ngiruta wira wakwa ndutaga wira ngitigagira ngai even that time ni nderaga ngai ndaturaga hoyaga ndathia nginya fellowships na kwira ngai tu andirikane ni njui gutire dustbin ya mahoya koguo ndahingura hau kapambu kau ri riu hau niho riu ningi naho mathina mambiriirie ni ndiamenyerete maundu ma hwi ki tondu ni nderutire wira muhoreru rona ni ndaingira riu kundu kungi kwa muthemba ungi but ni ngai akindeithia kuma ria ndambiriirie wira ucio ndire mundu andu mokaga makuhaia andu metanaga tokai mukone mwiritu rahingurire andu a pub na mbere uhoro wa kirabu utangituika mundu disciplined ona ndungithie muno niguo no nyende kumenya atiriri ohotaga atia gukorwo ni uretigira ngai ni urahoya no kahingura andu ni makuruhanagia muno njohi kirabu no horo wa ngai ugakorwo exactly wangeci reke njuge atiriri na gutuika muthikiriria mwiroreri witu no wagere ingi ku understand that sense ngai arathimaga wira wa moko maitu niguo ndukaiye urute wira waku na ndugatunyie andu ukoe mundu honest niguo undu uria wothe wikaga wangeci thino ni ukumaga thutha niguo koguo ni ndarutaga wira ucio ngimenyaga atiri ndiraruta wira uyu ndina grace ya ngai nigetha ndute ha andu bari handu hangi tondu ndingigaika na testimony ya kuheanaga ati no uthii wira wa kirabu no rute na wone mbeca ni ndarutire wira ucio na ngiruta na ngiikara muno ndi hau ri njikaritio hau ri nirio ndathire by the way reke ngucokie thutha hanini wa ngeci ndaruta wira wa huka ri ni ndoimire hau ngijoin kanitha ndathire tene ndakoragwo kanitha ya AIPCA kwi ndathire kanitha ya AIPCA ndathi kumuhe mutumia wa nduraga muno every day akandura muthenya umwe nginya ngimwita niki unduraga uguo kinjira ni ngonaga ndiciragia ni ngui gacoka ngona tiwe tondu ndakuonire nyonaga tari mutumia ungi wanyendagiri indo huka wari huka muhanaine na ni ukwenda wethe mutumia ucio ukageria uriririe ni wako no igwa ni ndaramenya ni nie kugo ngira ngai thengio no ni ndamwirie ngimani ndakwendagiria indo ndi huka itari kindu riu ri nie ni ndacokeirie ngai ngatho tondu ndaikara hau ri ndakorirwo hau ni mundu no igwaga destiny helper ndakorirwo hau ni mutumia abotigio hau reke tombe tuoe thimu nigetha tukorwo tugithi andu tukoragwo tukiumiriria andu na andu ni makorwo makienda kuria na gukorwo hihi makienda kuga undu iguru ria maundu maria marathii na mbere. Hello my sister, hello turaria na ukuma mwena uriku msani kirofi kuma mai mahio kwerwo atia tena thayo muingi pio tugacokeria ngai ngatho niguo ndamurutira ngufia mwene madam Ciru no korwo ndire nayo tondu Ciru ni atuhe mwihoko mwega kiroko kia umuthi niguo Ciru kuhana atia kwega muno wikuo muno na ndacokeria ngai ngatho tondu aku na kuigua uria watu encourage kiroko amen tondu andu aingi Ciru maiguaga Ciru wa Ciru pub makaiga Ciru akurite mundu mutongu akoretwo mundu wina mbeca kuma tene no riu ni watu encourage watu ni anema ona haha heragwo ati ritwa inene na rigakorwo na mbeca ni maritwa ni riukaga mbeca cigoka thutha niguo na ni ndona we ngai ambire gukuhe ritwa na mbeca nicio ciucokete guka thutha na ni turamenya ngai no yugwika maundu mega Ciru niguo alafu Ciru ri no nyende kuria riu ringi airetu aria ringi ukoragwo kiandika thiini wa pub ciaku ri kana ni ugia na kahinda ka kuma encourage nigetha tondu ringi no makorwo matari na ngoro ta yaku ya gukorwo wewe wira-ini ucio na ni uretigira ngai niguo
rĩngĩ airĩtu acio ũhotaga kũmaiga atĩa nĩgetha na ũtigĩrĩre nĩ magĩa na mũtũrĩre mwega thutha-inĩ nĩguo but all the same niĩ ndĩrakũica the best na nĩ ngwendete ndambiri gũkũigua tene ndĩrĩ ũcambĩki tawe nĩguo na ngamenya wĩ mũndũ wa bata mũno na rũcinĩ ruo mũthĩ nĩ wahutia ngoro cia andũ aingĩ Ngai akũrathime na agũtheremie mũno makĩria nĩguo kĩrobi ndũgĩtindie thayũ thengio mũno Kameme TV na inyuĩ mũrathimwo amen asante reke tuoe thimũ ĩngĩ reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na thimũ ĩngĩ halo Kameme TV. Kameme TV tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ Ũraria na Wanjoki kuma Jerusalem. Wanjoki kũhana atĩa rũcinĩ mwana witũ Gũtirĩ na ũru. Oi nĩ waroka gũkorwo tũkĩnyitanĩra na ithuĩ ndakwĩra Shiros atĩa Ndĩrenda kwĩra Ciru atĩrĩrĩ. Ithuĩ andũ anini rĩa tũbundithia. Atĩ ona wĩna ciringi igana no ũsave. Nĩguo. Na wambĩrĩrie mũtũrĩre mwega. Nĩma. Koguo nĩ twagenera Kameme TV nĩ gũtũrehera andũ ta acio. Nĩguo. Agũtũmagĩrĩria. Amen. Geithia macambĩki mothe ma Kameme TV. Nĩ mageithĩka. Reke tuoe thimũ ĩngĩ halo halo tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ Nĩ njĩtagwo Kariũki kuma Thĩka kũhana atĩa Kariũki gũtirĩ na ũru ũrenda kwĩra Shiro atĩa mũkĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ akinyire o hau nĩ atũhe ũmĩrĩru mũne nĩguo rĩu akinyire o hau Ngai wa mũrathime amen na ithuĩ twĩ na tũbiacara tũtũ tũnini-rĩ ona ithuĩ tũraruta wĩra wa kwendia nguo nĩguo rĩu na ithuĩ tũkinyĩre ikinya rĩu akinyĩte ĩni na mũcĩvagi na no wĩrage anake acio angĩ magacĩvu ĩtiguo nĩguo Kariũki witũ ndũgĩtindie thayũ ona inyuĩ mũtindie thayũ Ngai wa mũrathime amen reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩngĩ ya mũico halo Wanjoki witũ ũyũ wĩ mwega nĩ kwega mũno nĩ ũhoro wa manake ũcio agagĩgĩtwo Sami wa Samteki kuma o haha mwena wa Naikuru nĩtiguo Sami nĩ ũndũ ũrĩa wa kĩmacio mũno rĩ ũcio katarĩ cambĩki Ciru wa kuma tene nĩ ũndũ wa mbere ndamba gũkena nĩ ũndũ wa kũmuona tondũ niĩ ndikĩrĩ ndamuona no nĩ ndĩmũiguaga mũno no ũndũ ũrĩa wa kĩmakia niĩ njugaga nĩ mũndũ wĩ mbia ta mbomu kuma o tene no ndatũmaka atĩ mũndũ ũcio agĩtũrĩte ehacũra Shiros pub wa mbere niĩ nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkuona mũthenya wa mũndũ thĩinĩ wa Kameme nĩguo ũkĩarĩrĩria maũndũ ma biacara na harĩa umĩte niĩ nĩ ndamaka tondũ ndĩraga ũcio nĩ mũndũ wĩ mbia mũno thĩinĩ wa Nairobi taũni nĩguo no nĩ ndakĩmaka mũno nĩ no nĩ ndamaka mũno atĩ harĩa Ngai amũrutĩte nĩ hanene mũno nĩguo Kariũki mũrora ũguo rangi wa mbia nĩ tuũĩ arangĩre wangĩtũritũ na tondũ Kameme TV nĩ tũkendete mũno rĩ kũrĩ niĩ ataaramu ndĩrenda mũndũ kũrehere harĩ nyamũ ĩno ĩtagwo ITAS pin namba ya ITAS mũngĩtũrehera ataaramu rĩ kamenya niĩ ta nini no ngene mũno tondũ niĩ ndĩrathire kũu atĩ kũriniu pin ndĩretio 100,000 atĩ nĩ kĩrĩa nĩ pemio ya mĩaka ũguo yothe ndikĩrĩ wĩra niĩ ndutaga atĩ nyamũ ĩyo ũguo nĩ kũrĩ kĩndũ ndĩraingĩria ũguo mũngĩtũrehera ataaramu nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ gĩcagi ũtacokagia ritani kuga athũku tũgĩe na ũgĩ na tondũ Kameme TV nĩ mũthĩngi wa rũrĩrĩ nĩronagwo nyũmba ciothe thĩinĩ wa Kenya na ndĩrĩ nĩ ngũgwethera andũ acio nani nĩ ndĩrecirĩtie ũhoro ũcio nĩ tũkũmetha mwana witũ wiki ĩno njũku rĩ tũngĩmona nĩ tũkũmarehe nĩ thengio mũno reke nĩ njũĩ thimũ nĩ nyingĩ mũno no reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tondũ tũtikũrĩkĩrĩirie Shiro nĩ ũraguna tabarĩre no ĩkoragwo ya gũcokia muoyo na tũcokagĩria Ngai ngatho rĩrĩa tuona mũgeni ũrĩa woka nĩ arahe andũ muoyo na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa mathaa maku tuma haha wakorwo nĩ mũndũ ndĩ hau hakwa pub-inĩ by the way that pub mũndũ tondũ nĩ andũ aingĩ makĩmĩũĩ nĩ handũ harĩ hanini mũno handũ hatarĩ na space handũ hatarĩ ndaigaga kametha kamwe ngĩanjia kũiga tũtĩ andũ magoka kwĩrorera tondũ gũtionekete ũndũ ta ũcio tondũ gũtirĩ space ya thĩinĩ nĩguo koguo ndaikarire hau nja heho-inĩ na harĩ na heho mũno tondũ twatũraga hau na tũbuti tondũ nĩ nja tũrĩ koguo gũtiagaga challenges tondũ nĩ borithi no iriũka
nĩ mũnyitirwo ni wa Ngeci nĩ ndanaikio kĩrori-inĩ ngatwarwo borithi ngarĩra kĩroko kĩgima nginya ngerwo ũyũ nĩ mwana ũwe ulitoka wapi ũyũ nĩ mwana nĩ ambia inũke tondũ rĩu akĩrĩrire na arĩa angĩ me comfortable ko ndirĩ ndakĩonete maũndũ ta macio ũguo maũndũ ta maya no nginya ũngĩtũngana namo koguo ndarĩ na challenges nyingĩ mũno one thing harĩa ndarĩ handũ hanini na nĩ haroka andũ mũno na andũ kũu neighbors arĩa twakĩrĩ nao wa biacara no marakĩndera thĩna rĩu koguo ngabitinwo na kĩ but ndiatigire kũruta wĩra ndeyũmĩrĩire nginya mũndũ arigagwo ũyũ kaĩ tũkũmwĩka atĩa nĩgetha ahote kwĩra nĩguo nĩ ndacokire ngĩhota kũhingũra tũrabu tũngĩ tũiganona o Ngare ona Banga-inĩ around there rĩu nĩ biacara ya nduka rĩu nĩ biacara ya nduka tondũ igua haha nĩ hanini na andũ nĩ mathire biũ nĩguo ke ngũthekia wa Ngeci tondũ tũigaga itĩ ũkaiga itĩ ikaima hau kĩrabu-inĩ gĩakwa igathiĩ kĩrabu gĩgakinya kĩa mũndũ ũngĩ koguo rĩu mũndũ ũcio akarigwo neighbor ake me hau maigĩte itĩ cirio harĩa marĩ koguo nona no nginya ũrĩkĩreherwo thĩna rĩu nĩgetha ngĩavoid all this rĩ no nginya ingĩethire branch nene na reke ngwĩre niĩ he ũndũ ũmwe njũĩ wa Ngeci kwĩragwo atĩrĩrĩ na nĩguo kũrĩ na mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũthikĩrĩrie wega mũno God is the source of our blessings amen Ngai niwe kĩhumo kĩa irathimo citũ ona ũngĩgeria gũciethera kũte na Ngai ona ũngĩgeria gwĩka tondũ ũngĩruta wĩra atĩa ndũngĩciona ona waciona no irĩthira nĩ iharaganaga koguo niĩ nĩ nyendete thayũ mũno nĩ nyendete thayũ nginya rĩu ũguo nyendete ngoragwo ngĩenda gũikara na thayũ ngĩherera andũ othe ngĩhera hau ngĩthiĩ rĩu ngĩhingũra branches ingĩ tondũ Ngai nĩ andathimire ngĩkĩnenanehia wĩra wakwa na kenjuge ngĩkĩhota kuma kanyũmba karĩa ndarũgaga ndarĩ o kanyũmba karĩa ndakĩrũgaga ngaingĩra ũrĩrĩ gũtirĩ gwa kũrugĩra ũrĩ o kanyũmba karĩa gagũtinio rĩrĩ ndĩ o kanyũmba kau gagũtinio rĩrĩ ndĩroima tondũ ndirĩ ndĩrenda rĩrĩ nĩ ndĩrenda gũsave nĩgetha hote kuma haha nĩguo and then ndiabiraga atĩrĩrĩ ndionaga nyũmba ĩrĩ rũgano rũnene tondũ ndirĩ nginya na mwana ndĩ nyiki ndĩ single koguo na njikarĩte kũu ndiraigua ndĩna wĩra wakwa no gũthiĩ gũkoma na Nairobi ĩno nyũmba no gũkoma ndũrĩ ũndũ ũngĩ mũnene wĩ kũu koguo then from there nĩ ndagĩcokire rĩu ngiuma rĩu nĩguo gũkwĩraga ngĩhingũra handũ hangĩ harĩa Ngara poster ndahingũra hau rĩ mũthenya ũmwe OPM Square ndĩ wa Kameme nĩkĩo njugaga niĩ Kameme wa Ngeci ndĩmĩhoyagĩra ũtukũ na mũthenya tondũ nĩ njũĩ nĩyo nginyĩtie hau ndĩ agĩtũma mũtumia ũrĩa wĩiguaga wĩtagwo Tabitha Karanja wa Kĩroche akĩmwĩra harĩa igũrũ rĩ he my friend ũkoragwo wĩtagwo Ciru nĩ tũiguaga Shiros no ũthiĩ ũmuone tondũ nĩ akoragwo na irabu nyingĩ ũmwenderie products ciaku Kenyambe ngũcokia ũndũ ũmwe thutha Mrs Karanja nĩwe Tabitha Karanja nĩwe CEO wa Kĩroche thaa ici nĩwe mũnene harĩa nake njirie o haraihu tondũ nĩ ekũhota kuma kũu gũka kĩrabu gwakwa gũka kũnyona nĩgetha anintroduce nĩgetha ndute wĩra koguo nake no igua aumirio haraihu ndokire agĩkora atĩ wĩra o haha agĩũka akĩni approach koguo na ngĩanjia kũiga products ciake wĩra-inĩ hakwa then March later rĩu agĩkĩambĩria wĩra ũngĩ mũnene rĩrĩa ahingũrire kĩganda kĩa njohi ya Kĩroche rĩ nĩho anjetheire akĩhũrĩra thimũ ngĩmwĩra no nyende gũka gũkuona akĩnjĩra thiĩ ngĩthiĩ kũmũmeet ndathiĩ kũmũmeet wa Ngeci rĩ hĩndĩ ĩyo hakiri-inĩ ciaku rĩrĩa ũrathiĩ kũmeet Tabitha Karanja rĩ nĩ ona ndũngĩgĩkoma tondũ rĩu nĩ ũrarigwo ũkwambĩrĩria ha ũkũmwĩra atĩa na ndũrĩ na mbeca tondũ ndũkĩrĩ na mbeca nyingĩ nĩndakora ndahingũrĩire weciragia arathiĩ gũkwĩra atĩa nĩ ndeciragia atĩrĩrĩ hihi arenda kũnjũria rĩu mohoro ma njohi ici ngĩendagia ũrĩa ĩrathiĩ ũrĩa ĩreka atĩa koguo ndioĩ atĩ nĩ kũhingũra hingũrĩte product kĩganda kĩerũ kĩganda kĩnene so agĩkĩnjĩta akĩni approach akĩnjĩra rĩu Ciru rĩ geria ũkogerie tũrute wĩra nawe gũkũ Nairobi ũthiũrũrũkage kĩkĩ ndarĩ na gakari wa Ngeci koguo rĩ gakari gaka ndarĩ nako rĩ karĩ gakari gakũrũ tukuga tu na gatingĩakinyire kũrĩa ndathire kũmũmiti gatingĩakinyire koguo ngĩhoya mũndũ gakari gake nĩgetha ndagakĩone rĩu nĩhunyũkire mũno rĩu nĩrĩo ndathire gwake akĩnyona agĩkĩnjarĩria na akĩniĩ encourage mũno akĩnjambĩrĩria tu ngĩambĩrĩria wĩra wako akĩũka akĩnjitĩra nĩwe wanjitĩra ona ndanjĩtirio na teni okire akĩnjitĩra tũkĩnja Ciru tondũ nĩ ndaigua wĩna kĩo mũno na nĩ ũrutĩte wĩra mũno nĩ ũgeretie reke ngũitĩre ũgerie rĩu arenda ũtuĩke distributor na rĩu gũtiarĩ na mũndũ ũngĩ niĩ no nĩ ahete wa mbere ona Kenya yothe gũtirĩ mũndũ ũngĩ ahete distribution tondũ yakoretwo yarĩ product njerũ rĩu niĩ ngĩgĩũka Nairobi kengwĩra wa Ngeci ndambire gũtiga maũndũ mothe nĩgetha thiũrũrũke nĩguo na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga handũ hega
tondu ni twang'ang'anire muno kuingiria market na ki koguo yari struggle nene muno mwathiaga twathiaga nie na mutumia ungi tuli ithuerĩ gakari-inĩ o gakari gakakwa karĩ kakorogoco piũ tondu kene ni wacokia kene ni ndacokia kau kaumaga guthi kuria nigetha nyoneke ta ndi mundu wa bata koguo ri ngigithii riu na in fact ndacokire kumuhe rũgano rũu machirĩta ũrĩa ndokĩte na kakari ga kũhoya incidentally ona gakuo karĩa ndathiĩte nako karĩ ga kũhoya haya tondũ ndiĩ na nguo njega no na rĩu kũrĩa ũrĩ ona gũtirĩ ũhoro wa mĩtherere tondũ na gũtikĩrĩ maũndũ maingĩ ndahoete mutumia my brother gakuo gake njĩkĩre nigetha ngaheo wĩra rĩu nĩ ndagĩthi na ngĩkĩheo wĩra na ngĩambĩrĩria na let me tell you ngĩruta wĩra ta itarĩ ndaruta rĩngĩ ngĩrutanĩria mũno tondũ nĩ ndendaga kiria warumie tondu ni noigwa ni ndarutite mawira maingi muno ngathi curio-ini ngathi hoka-ini nguo-ini ngathi ngageria maundu maingi muno magathi mamwe makaremara kiniga nginyana niyo ndagithire aikihe wira ucio na wira ucio kenjuge angeci noguo ndutaga nginya umuthi uyu o wira ucio wa distribution ya products cia kiroshe no cio nyendagie nginya riu na nginya umuthi uyu no kuo ndi na riu ndikire mutumia riu no ndi mutumia andi na mwana ndarĩ kairĩtu ka biũ riu ndi na mwana wakwa wĩtagwo Celeste nyendete muno na Ngai akĩgarũrania mũtũrĩre wakwa wa mathĩna na day by day ndahũragĩrwo thimũ nĩ Mrs Karanja kũu niĩ encourage tiga gũkua ngoro ndũradirikanaga tiga gũkua ngoro ũcio nĩ ũkendia karigwo rĩu ũhoro ũrĩa Mrs Karanja nĩ Tabitha Karanja wa Kiroche CEO wa Kiroche mena Mr Karanja nĩ mani encourage muno na ngĩhota kũruta wĩra ũyũ na nginya mũthi ũyũ rĩ wĩra ũcio nĩguo ndutaga nĩo nyende kũmenya atĩrĩrĩ kanitha ĩgũkuaga atĩa kana hihi nĩ gũkoragwo na ũndũ ũngĩ andũ maroraga andũ a kĩrabu na andũ a kanitha ta matatiga na mũno andũ arĩa makoragwo makĩnjanji andũ arĩa makoragwo me kĩrabu me kanitha-inĩ hihi wahotire kũinganĩra atĩa nĩ atungatĩri arĩkũ hihi makũnyitire tondũ nĩ njiguaga Ciru hĩndĩ ciothe waragia ũhoro wa Ngai na nĩ ũgwetaga Ngai maita maingĩ hihi ũngĩenda kuga atĩ ũhoro wa kanitha na njohi na hihi andũ arĩa makuaga andũ arĩa angĩ kenjuge gutiri ndũngĩaga mũndũ rĩngĩ gũkomenti ũndũ he mũndũ wahũra thimũ waiga andũ aya ngoragwo nao ndĩkaga atĩa nĩgetha ndĩmonie gũikara wega na mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara nĩ atĩa niĩ nĩ ngoragwo nginya na fellowship handũ ngathondeka ona hĩndĩ ĩno ndĩreka maũndũ maya mothe nĩ ndathondekete handũ ngaiga nyũmba ĩmwe andũ mokaga fellowship gwakwa magokaga kũhoya every Thursday kuma thaa ĩmwe harĩa Ngara Park Road na andũ angĩ no makũrigwo makarigwo ũyũ na njohi no horo wa kanitha nĩ atĩa ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai wa ngeci nĩ ithuothe tũtingĩhota kũruta wĩra tũiganĩre handũ hamwe urute wĩra wĩtigĩrĩte njugaga urute wĩra wĩtigĩrĩte Ngai ndũrathondeka kĩndũ gĩa gũtũma mũndũ athũke na angĩkorwo Ngai nĩ egũkũrathimĩra hau na no arĩ kũruta hau agũtware handũ hangĩ tondũ ndũngiuga ndũkũruta wĩra ũyũ tondũ nĩguo wona na ũkũruta wĩra ũcio wĩna ũmĩrĩru na wĩna ũthingu waku wa ngeci niĩ fellowship ngoretwo nayo yakwaragĩria andũ na ngoka na ngamari ngamereke ndĩmwĩre waheo wĩra ruta ona andũ arĩa ahonoku na kũrĩa hunjia marutaga wĩra nginya Kiroche Brewery kũigua nĩ ahunjia na marutaga wĩra kũu ta mũhunjia ũngĩ ũkoragwo na Ivasha arutaga wĩra kũu na ndarĩ handũ arĩa akorwo akĩigua atĩ ena thĩna wa ũhoro ũkoniĩ njohi niĩ ngoragwo ndĩ wa kanitha mũno wa ngeci even up to now niĩ ndirĩ ndatĩra kanitha na ndingĩtĩra airĩtu arĩa nĩ kũrĩ mũndũ kũrĩtie kĩũria airĩtu arĩa marutaga wĩra ũcio rĩ tondũ amwe onao nĩ mekuaga nĩ ũndũ ngwĩciria nĩ ũndũ wa andũ kana society gũkorwo makĩmaregana nao ngwĩciria nao makĩendaga gwĩtua ũguo hihi kwĩna mũirĩtu ũraruta wĩra kĩrabu na nĩ ũndũ wa ũrĩa makĩnjanjagwo nĩ andũ onao makenjanjio ũguo mageka maũndũ marĩa mathĩ magatiganĩria na andũ hihi ũngĩmatara ũmere atĩa he ũndũ ũmwe njugaga na andũ arĩa ndanandĩka wĩra gwakwa airĩtu nĩ moĩ ndandĩka mũndũ ndĩmwĩtaga ngamwĩra thikĩrĩria wega woka wĩra angĩkorwo woka wĩra wa kũhurĩra andũ metha na kũhingũrĩra mũndũ woka wĩra no angĩkorwo woka wĩra wa kwarĩria men kuma attract gũkorwo na maũndũ mangĩ meciria-inĩ maku kũinũkanagia na andũ aya rĩu ti wĩra ũrĩ ũcio ti wĩra tondũ rĩu waruta biacara ndũngĩruta biacara igĩrĩ at the same time koguo we akorwo woka gwakwa kũruta wĩra we ũraruta no ũngĩtuĩka serious wa ngeci gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgia bata nĩ ũkorwo ũrĩ serious no konia mũndũ ĩno niĩ kũrĩ handũ hakinyĩte ngakoragwo nginya customer ciakwa itirenda kũnguĩria tondũ maroka nganjia kũmahunjĩria ngekora nĩ ndĩmaheirio ndĩramahe ũhoro wa Ngai tondũ nĩ njiguaga noguo mwega nginya mũndũ agakĩnjĩte mũndũ ũyũ wĩtinda ũgĩtũhe ũhoro ũyũ nginya makanjehagia tondũ nĩ menyaga atĩrĩrĩ atĩ
Orio kuhanĩirie na Ngai waku no kĩrathimo gĩaku gĩkoragwo kĩrĩ. Nĩguo no nyende twarĩrĩrie ũhoro wa andũ na kũruta wĩra wa moko mao. Kũrĩ mũndũ wĩ mũciĩ etereire kwandĩkwo, kũrĩ mũirĩtu thikũ ici maũndũ nĩ magarũrũkire mũno, andũ matirenda kũruta wĩra. Hihi ũngĩarĩria mbeũ njĩthĩ thaa ici rĩ, na kamera namba 5 ũngĩmatara ũmerie atĩa? Wangeci ũrĩa ingĩenda gũtara mũirĩtu ũrĩa wĩ handũ ikarĩte thĩ, etereire mũthuri arĩona amũgũrĩre kĩndũ, amũrĩhĩre njuĩrĩ. Airĩtu rĩu thikũ ici matuĩkire makoragwo na andũ kũrĩ wa njuĩrĩ, kũrĩ wa kĩ. Maũndũ macio mothe ndagĩka ya mũico no ũrĩthira na ndũrĩ handũ hanene ũgũthiĩ. Na wona wambĩrĩria maũndũ macio wĩ mũirĩtu mũnini, wambĩrĩria maũndũ ma kwenda gũkoragwo thikũ ici ndĩigua nĩ sponsor rĩ, wĩna sponsor rĩ, sponsor ũyũ waku ũmenye endaga kĩndũ kĩerũ every now and then. Nendaga kĩndũ endaga kĩndũ fresh Wangeci every day. Nĩguo rĩu we wathiĩ waikara mĩaka 2 ũkaigwo thĩ, ũgakũra ũkarekio thĩ, na kwĩragwo ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtotagio noguo ũthiĩ ũgĩtigaga maũndũ maingĩ here and there. Mũndũ rĩ hĩndĩ ũgahota gũcoka gwĩcokanĩrĩria. Wĩ mũirĩtu tiga gũikara hau thĩ weterere ũteithio nĩ mũndũ. Niĩ Wangeci ndambĩrĩirie ndarĩ nginya hũka ndĩ mũirĩtu na ndarĩ mũirĩtu mwega, ndathiaga ũguo ngĩhĩtũka andũ magakarigwo no kũhũngũra ũkũ, tondũ o ũrĩa ũngĩiga nĩguo ũngĩka atĩa. Koguo wewe ndagũikara thĩ weterere ũheo, ũraheo nĩkĩ? Na wĩna moko na Ngai nĩakũhete moko na nĩakũhete kanua na magũrũ wĩna mo. Ona andũ arĩa matakĩrĩ na magũrũ na matarahota gũthiĩ matigikara thĩ makendia tũthwiti andũ, ũkambĩrĩria mũthingi waku kuma hau. Ũhoro wa gwetera airĩtu kũheagwo mbeca nĩ andũ nĩ athuri, ũcio nĩguo ũthũkĩtie airĩtu aitũ, ciana citũ, tondũ itirĩ hĩndĩ ikenda kũruta wĩra kana kũnoga na itikahika. Nĩguo mũndũ wothe Wangeci ũkoragwo na sponsor ndahikaga. Nĩguo na nĩ hinya mũno gũkorwo na family. Nĩ wona mũndũ ndarenda kũhika tondũ nĩararigwo mũthuri nĩ ta kuga atĩ we amenyerete wa kũheo mbeca, noguo tiguo Ngai endaga. Ngai atũmbĩte ithuothe tũkagĩa kĩ, koguo ahoteka ithuothe tondũ nĩ gũkorwo tũrĩ kĩ, mũbango wa Ngai nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ. Nevertheless kũngĩkĩrema ũguo rĩ, ndũikare mũtaratara-inĩ waku mwega, ndwĩrutĩre wĩra tondũ Ngai nĩarathimaga moko maitũ. Ũngĩaga kũruta wĩra wa Ngeci ona kũrĩa ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, koguo ũcio ũikarĩte thĩ aheo ona kũrĩa ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩa, na nĩ mũrume thĩ na igũrũ. Koguo nĩkĩ andũ aya nini tiga ikorora, tondũ na andũ a thikũ ici reke ngwĩre Wangeci, rĩu ndĩrareheirwo mwanake nyandĩke wĩra andũ, wamwĩra atĩ oe gathandũkũ ekĩre ngari, wamwandĩkĩire wabici ndangĩoya Wangeci. Na ithuĩ tuoyaga na tũgeka maũndũ macio mothe nĩkĩ? Tondũ nĩtũĩ atĩrĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ wandĩkwo wĩra ũyũ. Koguo nawe mũirĩtu tondũ nĩwathomire na nĩ ũkĩrĩ kĩ university, ũikaraga hau thĩ wetereire wandĩkwo wabici nene, na ĩkorwo ĩrĩ nene mũno Wangeci ta ĩno yaku. No matiũĩ harĩa we wambĩrĩirie kũndũ kũraihu mũno. Nĩtũtige kwenda gũteng'era atĩ maica maitũ makorwo me mega harĩa thutha-inĩ, ambĩrĩria haha hanini. Ona korwo wa university, tondũ niĩ njoyaga anake a university na airĩtu a university magoka nginya mwenga mahauza ingĩ mũno, gwakwa gũkorwo kũhana tarĩ thukuru. Ũngĩkorwo biũ nĩ wĩna bata na wĩra na nĩ mũndũ ngũĩ, nĩ ndĩramenya wĩ mũndũ honest, ũgoka wĩikare gwakwa tũirio twakũrĩa ndingĩkwagĩra na ndingĩkwagĩra ona kabea ga gũthiĩ gũtama kiugethe wĩra, na wokona waruta wĩra kũu gwitũ mũndũ ndĩ ũkanyone mũndũ ndĩmwĩre andĩka mũndũ ũyũ. Koguo he ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra mbeũ nini, tiga gũikara thĩ weterere atĩ kĩwĩra kĩnene gĩgagũkora, ambĩrĩria kawĩra kanini nĩgetha nake Ngai igũrũ na wĩna kĩo na nĩagũkũrathima. Nĩ gũkoretwo hihi Ciru wanathiĩ ũgathiĩ nginya nja wa bũrũri ũkahũka, na thĩna mũno ũkoragwo hihi wa hawkers gũkorwo makĩingatana na thirikari. Nĩ tũrakĩonire kwĩna thirikari ya Sonko na hihi nĩ megũkorwo makĩmekĩra maũndũ marĩa magĩrĩire, mũndũ ũcio ũkĩraga nĩgetha ethere mũgate wake. No kĩhonia thĩna nĩ haha space, gũtirĩ space ya kũrutĩra wega kũringana nawe tondũ wanaũrũra na hawkers. Kĩhonia kĩa hawker nĩ kĩrĩkũ? Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, thirikari rĩu nĩ kũrĩ ũhoro wa county government, akorwo nĩ ta mũndũ ta Sonko rĩu nĩ ingĩra-rĩ, niethe kĩwanja na hawker metĩkĩre kĩwanja gĩkĩ na kĩmaketwo. Ndũĩ no mamakete tondũ hawker iga atĩ ndehera haha nũ ũkamenya ndĩ harĩ nĩekũruta, nĩ ta gũcokio wacokio na thutha biũ. Ko nĩ kuoneke handũ prime, handũ mũndũ wothe agũthiĩ, tondũ niĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ handũ ũtangĩrutĩra wĩra. Mathiĩ handũ maheo handũ hega, handũ mũndũ wothe agũkorwo arĩ comfortable na gũtigatigwo mũndũ ũmwe na nja, tondũ rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho andũ wona waheo kũrĩ andũ arĩa marenda makũruta andũ a gĩcagi mamarehe kũrĩa, rĩu arĩa me gũkũ thĩinĩ matigathira. Koguo nĩkĩo wonaga ũhoro wa hawker ona mangĩheo handũ matingĩiganĩra, tondũ nao mathiaga makarehe nginya a kũndũ kũngĩ nĩ mona handũ. No korwo no kũhoteke handũ, tondũ hawker kũingatwo Wangeci nĩma nĩ ingatwo, nĩtũrenda nĩ macity yagĩre na ethere na ĩke atĩa. No mũndũ ũcio ta wĩũrie atĩ athiĩ kũ, ũmũthĩ Wangeci ũngĩrwo ũinũke-rĩ, ona ũrĩ na mbeca ciaku bengi nĩ wamba watuĩka disorganized na mũtũrĩre waku nĩ wacoka thutha. Koguo nake hawker ũcio ategemeagĩra na mbeca icio. Niĩ Wangeci ndarĩ hawker na ndategemeagĩra ciringi ĩyo ya mũthenya ũcio nĩgetha ingĩagire kwendia ndikũrĩa.
mundu ucio netige gwikwo netige kuhurwo kwanza ni ona ni gwetha uretha nduri wira ni wacoka ni wauma uhuritwo nona wathie kwamba kuhonia uthangi makome thibitari angi mekete imagine undu muru muno niguo koguo ni kwethwo solution ya njega once and for all icotwo na gutire hindi andu acio gutire uregi mangikoma metherwo kiharo handu hega handu hoeyo na andu macoke o thirikari yo ya county tangathe kuria kiharo kiu kiri nigetha andu othe mamenye na ni tugukorwo tugithie na mbere na ni turakiona thirikari ya matura mahinya ni maikurukire no neke twambe tuoe thimu nigetha tukorwo tuigue andu mena ciuria iriku kana ni atia marenda kuga hello yo tukumie Jesu Kristo ni kijana msafi kuma Kirinyaga tumukumie hingo ciothe Kirinyaga kwerwo atia Kirinyaga kubugite borithikaga wira yo Ciru ni ndamuona cio sababu kamwe na mbake ni mbuci yakwa no mundu wetagwa mbuci kuma Kirinyaga niguo kuma kia mutugu kiro njita wa kijana msafi kia Kirinyaga twari masambi kibamwe na ndumeta kwa githaiga mbuci wa kia mutugu Ciru aciana timu yo yathiaga uguo na nindakena ndekwe story yaku ndona ona thitukite Kameme muthenya tuni ona ti Wangeci ni araturehe bau na Wangeci ni sawa Wangeci yo 100% we sawa asante sana na uendelee hapo Wanjiru ni Shiros ni togwe na tukite magerio maritu ini leo na tuko na story niguo nika tutabota kwaria abano ndizo zirakioneka ino akina nisio ona kumumenya ni mundu muthaka ciria ciriwe ne miji ndakwira ona diaga dina ni sawa ndio mwega Wangeci ni gatho muno tidia wega reke tuwe thimu ingi hello good morning turaria na ukuma mwena uriku this is Joe Mundia from Ruiru ko hana atia ndungu Joe Mundia ya riu wakiaria githweri ndakirigwo kari Mswahili wa wapi nikuona ndakira nikuona riri nikuona Ciru tamwire hana mheshimiwa Ciru wana mheshimiwa kabisa kone ndirathurĩtwo Nairobi governor ningia kwa gite kia nomination no ndukamake noguo ana imwe direct njega thank you na ndakena muno ni kuona Ciru ni ndimuwi ni tuyaine twanacemania nake macambiki-ini uguo niguo nena uhoro mwega muno na maundu macio kwanza ahutiriria mahuka ri makoro mamugambo ucio to ni njui cunku ni eroragira na ni eragwo horo wa Kameme na ni iguaga koroma no athikiririe miario ire Ciru aria niguo Nairobi no ikare wega niguo tondu kwaria makao kwa mundu ukoragwo ri thi na tithi naki ni gucokagio thi ni mundu ugwitwo huka tondu mundu ucio akoragwo erutire na ngoro yake ndakwenda kuria thithino yene we arenda kuria thithino uria we ethukumire koguo ni no ndihoe makoro thirikari ya county ya Nairobi no ithikirie miario ya John Ciru na methe Ciru Ciru na solution niguo ithengio na mutindie wega murenda kwake na muno na ndona next year ganenie kabisa ukaigwa makete ikara hau mwana witu nigathoreke tuengi hello turaria na ukuma mwena uriku njetago Shiko na ndirahura kuma Embakasi Embakasi ko hana atia Shiko witu gutire na uruturi arathime ni mwathani ni ngatho ndukiaria na Ciru urenda kumwira atia undu wa mbere ni ndakena ni thimu yakwa kuingira tondu nduraga ngeragio ro muthenya tondu ni nyonaga gutiri atumia mahuraga thimu ndio kana twira twa rucini matihuraga muno riu ri ndirenda kuheo mataro ndirari handu wira ndi mutumia munini wena kana kamwe niguo riria kana kaingiraga thukuru ringitiga wira niguo tondu family yari Nairobi na nyinda rutaga wira Miru niguo riu ngiritie gwetha kaundu kanini ngika ni thinikite muno na ngaigua ndina stress nyingi muno niguo tondu wa ngucanio itiganite niguo nya ngaigua ni nginyite mwico wakwa ndukakinye muthia mwana witu Ngai e muoyo ngarigwo ingĩambĩrĩria gwĩka atĩa kana na niĩ gũtirĩ wĩra itangiruta nginyagia wa moko niguo
Ciru nä gå kä he agätara andå tå biacara tå nini tå rä a andå mangä ambä rä ria na å rä a å ngä ambä rä ria gå korwo gä ka ndå kakue ngoro na wä wa bata reke ngwä re mwana witå wä wa bata angĩkorwo arĩ na kĩbarũa niĩ ndiregete kĩbarũa o gĩothe kĩrĩa kĩngĩoneka nĩ egũgũtara na atarĩ andũ arĩa angĩ mahana tawe tondũ nona ndangĩhota kwandĩka andũ othe reke nĩ egũkorwo agĩtuta ndũgĩtindie thayũ na nyũ mũtindie thayũ nĩ ndakena nĩ thengio na hau nĩho tũgũkaga Ciru gũtara rĩrĩ mbeũ njĩthĩ na tũbiacara tũrĩa tũnini mangĩambĩrĩria hihi mũndũ no nginya ũkorwo na mbeca nĩgetha wambĩrĩrie biacara kenjugi atiriri na nĩ ndaigua my sister ũcio waria nĩ ndamũigua na no anjethe wa ngeci angĩhota kũnjetha ũrĩa angĩhota kũnyona no anjethe tondu no ngorwo itarĩ na wĩra ndagĩka ĩno no ndĩmũige mũbango-inĩ angĩkorwo ena ma no arute wĩra o wothe tondũ niĩ nyendaga mũndũ ũroiga ũguo atĩ niĩ ndirĩ wĩra itangĩruta no nĩ moigaga ũguo na mũndũ akaga kũruta but mũndũ ũrenda kũruta wĩra wothe ona akorwo ndũrĩ nake no njũke ngwĩre ũrĩa ũngĩka nĩ ndeithagia andũ ũhoro wa kũmera tagerio ũũ tondũ nĩ ndĩrateithirie mũtumia take na aranjirie ndarĩ na mbeca nĩ na ciana ithatũ na ndarĩ gwake nĩ aingatĩtwo barabara niĩ andarĩrie ndamwĩrire atĩrĩrĩ no ũtuĩke hũka akĩnjĩra no nduĩke hũka ngĩthiĩ ngĩmonia nduka nĩ ndĩmũĩ nĩ mũtumia njũĩ wa nduka nĩ ndĩmũĩ no wanjĩra rũgano rwake nĩ ndĩmũĩ ndamonanie na mũndũ wĩna nduka ngĩmwĩra mũtumia ũyũ rĩ akagĩraga indo haha agathi nacio endia gokaga kũrĩhĩra mbeca kĩndũ gĩake ahũthĩra let me tell you then she is a kamba na nĩkĩo andũ matakwenda kũrũa wa ngeci mũtumia ũcio nĩ mũikamba ndonirie wĩra ũcio thaa ici ciana ciake nĩ irathoma aikaraga harĩa bypass ona etagwo ũti mũndũ ta andũ mamwĩtaga wahana hau bypass rĩ nĩho aikaraga endagia indo ciake akagĩra nduka ya mũtumia ũcio agacoka ageka atĩa harĩ ũngĩ ndĩratwarire nduka ĩtagwo beauty option source of beauty ikoragwo haria Desai Road na mundu muthikiririe mwiroreri witũ uri ranyona Desai Road he nduka ĩ hau yendagia indo cia beauty he mutumia ukoragwo hau etagwo Masi makona muthuru wake etagwo George ũngĩthie hau wĩna thĩna na wĩ mũndũ honest nĩ magũkũnengera tũindo tũu uthi wendie hwainĩ ũgoka ũkamanengera mbeca koguo nĩ ndĩmaintroducete andũ aingĩ mũno andũ a beauty mũndũ ũrenda kwendia tũindo twa beauty na wĩna thĩna ndũrĩ na mbeca ũthiĩ nduka-inĩ ĩyo na wamenyekana wĩgũkorwo mũtaratara-inĩ wao wa gũteithia andũ na rĩu rĩ ndĩrenda nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na twerekeire gĩthurano nĩ kĩracokerirwo inyuĩ andũ a biacara mũrenda atĩa ndio andũ a biacara ta Wanjikũ rĩu niĩ ndĩ Wanjikũ wewe Wanjikũ marenda atĩa biacara rĩ Wanjikũ niĩ mbere kĩndũ kĩmwe ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ wa ngeci korwo tondũ nĩ njũĩ president nĩ athikagĩrĩria Kameme athikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twĩ tayarĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ tũranindi gũthi gwetha no kĩbande na twĩ nakĩo no gũcoka tũthiĩ tũgaikie kura tondũ twaikia kura nĩ ũguo na no tũkahota nganja ithire tũreruo no nginya ugage mwena ũrĩa ũrĩ nĩguo tondũ ndũngĩkĩrũgama ũguo tondũ mũtũrĩre ũyũ rĩu thaa ici ũrĩa tũrĩ no nginya wĩtangaze msimamo ndũrĩ ihiga koguo nĩ tũracokia Uhuru nĩguo president witũ na kũmũcokia gwitũ nĩ mũndũ kumĩra to kuga na kanua tũtindaga tũkiuga na kanua na niĩ wa ngeci kengwĩre ũndũ ũmwe ndĩrutĩire naguo niĩ ndirĩ wa siasa na ndiendete siasa na ndiciũĩ no rita rĩrĩ nĩ nyingĩrĩte kuo biũ rita rĩrĩ ndiendete ndĩkoraga no cio ndĩraria niĩ nĩ ndĩrutĩire hakwa harĩa hanini ingĩhota tondũ ndikĩna ũhoti ũcio mũnene ndĩna ngari njigĩte handũ nĩguo mũndũ ũkanjĩra kwaria ma niĩ nĩ mũĩ harĩa andũ nĩ mũĩ harĩa ngoragwo harĩa banga-inĩ borithi ndĩna mũndũ wakwa na nĩ mũrwaru ndĩna mũndũ wakwa ahana tondũ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ndateithĩrĩirie andũ kũgĩra andũ na kũmarehe mũndũ rĩngĩ ndaraigua wega ta mũtumia ũngĩ tagwo Joyce ndagĩrire gwake nĩ atinirio kũgũrũ rĩu niĩ nĩ ndĩrutĩire mũndũ ũkamenya tondũ niĩ ngamba kũroka gũikia kura tene mũno wa ngeci ndaikia kura yakwa mũndũ wothe ũkenda ũngĩkorwo ũrenda assistance ya gũtwarwo ya kũgĩrwo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngakorwo ngĩruta tondũ no nemwo nĩ ũndũ ũngĩ no na horo wa kwarĩria andũ ithuĩ atige gũka kũrĩ ithuĩ Gĩkũyũ na nĩ atige kwĩmbũtha kũrĩ ithuĩ nĩ athiĩ gũkũ kũngĩ na ithuĩ akorwo wĩna njirani yaku hau mwarĩrie ũmuonithie wa ngeci mawĩra marĩa tũrutĩirwo karĩa atĩ tũkĩendagai nĩma taru mugithi ni urokire ni ndirathite na mugithi guku Kenya urathi na mathaa mana wenda gwikia products ciaku taru ni neanaga indo ciakwa mathaa mana mugithi indo maundu barabara ni njega wa ngeci na ndahotete kuruta wira munene kugio githirifo kiu giothe andu matimucokie ru mone miaka 5 wira uria kuruta na kuruta wira andu mamake na iguithania andu othe
ona ithuĩ turauga ũguo Ciru ndirenda wĩre mwĩroreri bae na kamera namba 5 ũmere kiugo kĩa mũico tucoke kiugo kĩa mũico no nĩ ngũre kũngeithania nĩ ndĩ geithania hau nĩ ũrĩa ũhoro wa kũgeithania nĩ cash crop rĩu niĩ na ingĩenda kũgeithia andũ othe tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno na manyandĩkire message kũnjĩra na ndingĩhota kũmũgeithia inyuothe no nyende kũgeithia Bishop witũ Ngaca Wanjiriri koragwo kũrĩa stewards na ashirika othe a stewards no nyende kũgeithia family itũ yothe my sisters na my brothers ira mathikĩrĩirie othe kuma kũrekereinia ngia gũkũ Nairobi othe nĩ ndamugeithia mũno aratakwa Mr and Mrs Karanja Tabitha Karanja CEO onake arĩ mitambo-inĩ anjĩra nĩ athikĩrĩirie nĩ ndamugeithia mũno ũcio nĩ ũtũmĩte ngoro ndĩ haha no mwĩre atangathithie gũkũ nĩgetha rĩu arehe matangatho by the way nĩ ngũmwĩra nĩ njũĩ nĩ arathikiria Mrs Karanja wero nĩ wangeci matangatho arehe gũkũ makũrĩa gwitũ kwa Kĩrece koguo aratakwa othe nĩ ndamugeithia kĩhurũcĩrũ ndikũhota kuga ũmwe kwa ũmwe mũmenye nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ inyuĩ mũtũmĩte na niĩ ngoro aratakwo ndĩ hau ndĩ inyuothe aratũrutaga wĩra nao nginya kũrĩa Bombay Shiros para kũrĩa Bombay kũndũ kũrugagwo ngũkũ inyuothe nĩ ndamugeithia inyuothe mũikare muoyo atĩ nĩ ndĩmwendete mũno na Ngai nake nĩ amwendete mũno na tũmenyage atĩrĩrĩ na Kameme nĩ mũthingu wa rũrĩrĩ Kameme nĩ mũthingu wa rũrĩrĩ na Kameme no ĩkũrute handũ hanene mũno na ndũkagage kwĩrorera Kameme tondũ nĩko niĩ kanginyĩtie haha nginyĩte na mwathani wakwa nĩguo nĩ ngatho mũno Ciru Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtiga maũndũ maku ũgokĩra tene ndwĩrĩga gũkĩra kĩroko ta kĩu nĩguo nĩ ngatho nĩtũkwaranĩrio hĩndĩ ĩngĩ tũngĩona ũndũ ũngĩ ũngĩũka kwarĩria nĩtũgũkorwo tũgĩgwĩta Ngai wa muoyo akũrathime o rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV wĩ wa bata ngwĩraga o mũthenya tũkũrehaga andũ a gũkorwo magĩgwĩkĩra hinya ũgagĩkora njamba ciraruta wĩra njamba ta cia Mwangi wa Equity andũ aingĩ mũno meyoete kuma kũndũ kũraihu mũno na nĩkĩo ngwĩraga we ona ndũrĩ na thĩna ta amwe ũrĩa magereire andũ mokaga makaheana ng'ano ciao haha ũkamaka na ngwĩraga wĩ wa bata ambĩrĩria hau na kĩrĩa wĩ nakĩo na Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maku njĩtagwo Ngeci wa Kariuki gũkũ nakuo nĩguo Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ